Mwathani rogocwo ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu muriega. Ni mahinda mangi Mwathani tuhe nigetha tuke tunyitanire na tumucokerie ngatho mwambararie. Muthenya wa muthenya tukurugama mbere ya Ngai katuthie mbere ya Ngai na rwimbo na tucoka tuhoe na tugucoka tugukia Ngai na tutaneka maundu mothe reke turugame na tuhoe Ngai. Ngai mutugi na Ngai watha we turaga hingo ciothe ni twakugoca rucini ruo muthi ni wega ni tondu watha ciaku itangigereka. Ni wega ni tondu tucirigie maundu mega na ni wega ni tondu hindi watutire wa Mwathani watutire muoyo. Hindi watutire Mwathani waturutire kuturaga megiini no gituthambia na thakame yaku no gitura Mwathani takuhoka na taguturira ni gatuhe muoyo tagathira. Mahinda matu mbere yaku Mwathani tukihoka thakame yaku tukihoka wega waku tukihoka utugi waku Ngai ucio tuturitie tukahoya Mwathani utukure no tuohere no tukirere mehia mothe maitu tukoirugama mbere yaku Ngai tuhumbite honoki wa Kristo reke honoki ucio wa Mwathani tuhumbite tuka mbere yaku Mwathani tuneke tuhumbite nguo yaku Ngai. Ni wega ni tondu wa maundu mamwe me tugwika maundu mamwe tugwiciria ma tukuigua mamwe tukwaria reke magutuika makugucite ritwa riaku Ngai. Mwathani urathikiriria githomo giki aria me guku Ngai ora maturora mitambo-ini uromarathima. Reke Mwathani roho waku gituteithia tugithikiria ona tukiaria. Reke Mwathani tugituika kugwatira kithomo muthenya wa muthi maundu mamwe tuika Mwathani reke tugitukurio ni riki Ngai. Ni ndwa Yesu Kristo twana tuke ngatho. Amen. Tukurugama na iguru na tuthi na mbere na kurugama na iguru twina rwimbo rugaga 198 twakwatha Ngai ni ndu wa tha ciaku. Mwathani rogocwo. Okay, 198 twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mukuri witu. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimeri utuyurie ngoro wedani munene na witikiro. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimeri tukugatha Ngai tondu roho wake niwe ututeithagia matuko mothe. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimeri. Jesu niagoka nitukene muno na gikeno kinene na uthethuko. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathimeri. Mwathani rogocwo. Nitukwĩcoka tine rwĩmbo rũu rwa gwĩka atĩ ruma rwa kũhoya Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Tũkũina rwĩmbo 399 rũu rwa kĩgoco ibuku rĩrĩ rĩa kũgoca Ngai. 399 Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Mwathani rogocwo. Gĩũka rĩtwanyita twakinya hau ũguo. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamuoera ngwatanĩro tũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma
age mahujagia wairu na ngarari age gorojera nari age wedani age mesiragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia kĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamuoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo wakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamuoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke ta tawa warĩre thĩ yothe monia rũciaro rũrũ rũgemu rũtũũrĩku mũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamuoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra hunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamuoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Thank you. Mwathani ro mrathima tekikare thĩ icio nĩcio kanitha ciugo icio no ciario kanitha mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani rogocwo nĩ tondũ maũndũ macio mothe Paũlũ aragia hĩndĩ ĩyo nomo maracokerwo nĩ gũtirĩ ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa nĩ gũkohetwo atũririkanagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũririkana nĩ gũkĩrĩte rũcinĩ ndathoma ũhoro wa ibuku rĩa Judges kana gũtirĩrĩra bũrũri 19 na henda gũthomaga maũndũ macio ngĩona mũndũ ũmwe ũrĩa warĩ Mũlawii ũrĩa athĩte akahikia mũtumia wa ndũrĩrĩ na mũtumia ũcio wa ndũrĩrĩ akĩanjia gũtharia gwake mĩrĩigana agĩcoka igũrũ rĩa maũndũ macio mothe rĩ akĩũra agĩcoka kwao Mũlawii ũrĩa mwaka mwega rĩ akĩmũrũmĩrĩra nginya kũu kwao nĩ mũrũgano rũrĩa rwacokire rũgĩthiĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ megũcoka na mũndũ ũcio ũgĩcoka agĩthiĩ akĩnyitwo nĩ andũ arĩa mathiĩ kũrarĩrĩra na ũkĩgĩa mbara na andũ aingĩ mũno magĩkua na nĩguo ngwĩciragia ũhoro wa ũguo andũ acio mathire makĩnyita mũndũ ũcio na andũ acio na hinya mũtumia wa mũndũ ũcio na mũirĩtu wa kũu mahetwo na hĩndĩ ya Sodom exact words ciugo iria merire andũ acio no ciugo icio merire Loti na araika arĩa mokĩte na nĩguo Mwathani nĩkũririkanagia atĩrĩrĩ rũcinĩ gũtirĩ ũndũ kĩ mwerũ thĩinĩ wa kĩ maũndũ marĩa andũ moka mũndũ rĩngĩ agĩthoma gũkũhota wa discover ũndũ ũrarĩ ho no ũtaroĩ Mwathani rogocwo ũgathiĩ rĩngĩ ũgecimba na hau ũgeciria okagĩa na idea ũcio ti ũndũ mwerũ ũtũrĩte kĩ andũ moka makaiga ũhoro waku mwega kana mũũru manaria ndeto cia andũ angĩ oguo marĩ ciaku na nĩ wega tũgakorwo tũkĩririkana Ngai ũcio tũhokete na tũĩ nĩ atũĩ Mwathani rogocwo na tũtikanae kũkamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũgatũkora na rĩngĩ Mwathani atwĩraga atĩrĩrĩ ndeherai mĩrigo yothe kũrĩ niĩ ndeherai maũndũ ma mũtanga kũrĩ ũ ũndũ kũrĩ nĩ wagire na ciana subua rĩngĩ mũgathuri subua rĩngĩ mũtumia subua no andũ nĩ mendarĩkie kũgiria maũndũ macio ndatwarie Mwathani rogocwo maũndũ macio mekuo na tũkorwo twĩ namo no Mwathani atwĩra twĩke atĩa tũmũtwarĩre
mwathani rogocu na wona atwa mutwarirari ni gututeithia tondu gureke ndimwire gutiri handu gathie handu perfect wona wira ni mwega no boss ni su ndakare kawira urutike ndigitango mwathani rogocu ugathie ni ukona handu ringi ukaga ringi na nyumba njega nao ni ibasi magatuika ki gutiri kainua nere tureha kaundu ga gutwa twike atia tuhote kurutira maitho na iguru na tumetho tiganitie mwathani rogocu ku maundu maragukora we nani guti undu mweru thiini wa muhuro wa riua njobe ndimunyite ugeni na ndimwire karibu sana kanitha wa Ebeneza tuguko turi kanitha-ini tuiku twi basement ya Pastor Beth ni tondu kanitha-ini ni kwagina hau nyumba itu ni aringirwo na kaunti kio tuyegirwo kuikira ku nigetha gutika andu matikagurare kuguo mutukiriririe mahinda mara uko iko renovation muitikire tu uko mugithina pena gutuhoera na mukihoera andu ara matutathithania nao nigetha ndeto irikirire wega na tuwe ati gutiri undu uma Ngai naki na tuta na twitikia ati ona kwa guthie kanitha na hau mahinda maya ni undu mwathani awathiriirie mwathani rogocu ni tui guku kuri andu matakona mitwe miega tariu cimigire thiru he mundu he andu mathire makinyita migwate murabi gukuria Texas katiguo na ukona you never know rukona ngi athi akuhikira buroko tire kwiraga kugaga ni koma mwathani rogocu tondu he ithomo cianjirie gurutanwo thiku ici mundu angirwara handu hatira maitho maitu maona iguru miga niki ni koma na ringi Ngai arenda gukwira kureka ndugathie wira hindi iyo tondu he maundu macubua megwika atia niguka ringi Ngai uguthiaga ngari kurare ngari ni yahora Ngai arenda ndugathie ta hindi ya Baramu na ona cia niki ni koma kai ngoma kauna hinya uriku Ngai niwe watumbire na kuria guote enda tuthini ku twika atia tuthiaga na ngoro tutirathi kuria arenda tuthie athiaga twikirira broko kugu hindi ria turicemanagia nondu wi mweka na wi mundu reke tugatika atia tugatira maitho maitu na iguru kwi Ngai tukoria Ngai riu tondu ndeto yo ni oko uri Ngai gwika atia mwathani rogocu ni tuheaga anja na gutiri undu Ngai akuhitha na agikuhitha tondu hihi no ekuigue ekwira murata guo uria mwaragia nake na ni ukuheherera anjeria ukoretwo wika atia wetereire tondu Ngai ni oya andu mwaragia nao haleluya ndakurehera mundu akuma Sierra Leone uke akwire ogo ni ni ukuka no huthe Patricia no huthe Hedimeni kana pastor kana mundu ungi nigetha njigue na ruthiumi ruria arenda njigue kugu muthenya umuthi reke tuhoke Ngai na tutikia ati ona guka gwitu ikara giki na mahinda mara mo tuikara giki ni meko mahinda ma kirathimo mwathani rogocu na maundu mara megwikika na maria magekika afterwards meko memaki kirathimo reke tutikuona maundu mothe moru reke tuonaga maundu o tore Jesu Kristo hindi acurio mutharabai-ini Biblia igatiriri ati arutwo ake meonire ta thieka atia no hawa niho hari kiambiriria kia witikio witu haleluya gikuo gituike ati nikio kiambiriria kia witikio kia maundu maria maroka kureke maundu maria mothe turicemanagia namo kana kwa tutindaga kana ni bara-ini kana kuria tutindaga kana kwa turaraga tukonaga wega wa Ngai mwathani rogocu ndiamenya kana niwikirite kire ni wagatia ndikana mwathani rogocu ndikana nyina wagatia nia muraini-ini nigetha atugeithie na akinyitie andu ugeni koguo ni tukwenda kunyita ciarĩri wa gĩthomo gitu gĩa Gĩkũyũ tumwĩtaga Hana Wanja wa Wambugu na ndiamenya kana Hana wĩ hakuhĩ mwathani rogocu koguo mahinda maya nĩ ngũria angĩkorwo nĩ gũkorwo hakuhĩ nĩ gũtũhe hau
wakati we akuhi okay gutiri mucie ndari hakuhi kuwa ora tugwika he mundu wina wira kana rwimbo kana undu angera tugane na kanitha hindi io turakoretwo tukihoera maundu ma memberi mwaka uyu andu hindi iria mehinga mwathani atungatagira andu kuringana na uria haria mundu ari na mwathani no akorwo akienda kunjira undu korwo nginya rimwe ni hang'itio ni maundu ndireka atia ndiraigua na no akwire kana njire riu ni wega mahinda ta ma andu moka makagayana ndigetha tukamenyera mwathani ria kanitha wa Ngai mwathani rogocwo koguo wikore hau na he undu ngenda kugayana kana undu hiye Ngai arakuguririe kana akwaririe please uka na wali na njira nguhi na ni juki niko turathima karibuni sana and may God bless you he mundu tocio kwenda kuruta wira mwathani rogocwo Amen. Nina imariga tuine rwimbo tuhe rwimbo ruu na riu tukinagia rwimbo ruu 247 riu no njurie andu mahariririe mihothi yao nigetha maheane ona gutuika tutiracemania kanitha maundu mothe ma kanitha no mathi na mbere na Ngai uria utuhete wega wake mwathani rogocwo ni eguthi na mbere na kuruta wira uria anjirie wira witu thiini witu ni mwathani rogocwo ni hindi guthoma Biblia ukiigua atiri Ngai akiuga ati wona mwanjathikira uria mwikaga ati mwaikaraga nyumba ciakitwo ni andu angi niguo tukanirwo na mundu ibukuire ungithoma nginya ibuku ria thimu ni kuri Ngai arutaga wira ati we no konwe mwene itu no ndagitari akwitha ndukanarie nyama ndukanarie cumbi ndukanarie cukari niguo ati irio cia cikariagwo ni ageni na menya mugeni bururi uyu niguo na no wone uria andu mararia kuria irio icio njega wona uria ni betero tuikarite huku ni akagirwo pastor Beth yakagirwo andu aria ng'ua guku no ni mekire atia ni meheririo Biblia iugaga atiriri God dispossessed them akimatunya akimanengera we ni tondu wa mubango wake nikuo Ngai ucio ukuonekeire ukahota kuruta wira thiku 6 kana thiku 5 kana thiku 2 ukurutaga thiku 2 ni wega ukamwira Ngai ni thengiu ni tondu ni uhete wira ni uhete viva ngatuika wa kwendeka mwathani rogocwo ni ungithie na guko na guko Europe ya andu he kundu andu matarutaga wira andu airu ni kugio ni aria angi niguo umite ku waimire kwanyu niki no ndigwicirie we ndikana wi guku he mundu wakuria ciuria icio uma ku wathie ku Ngai akuhe viva ugithie na bara ona uthie nginya Rev kuona mubira wa Ravens na guku Europe ndungithie stadium kuroria mubira kundu kumwe tondu urakora andu mena ruthuro no Ngai ni akwende viva ukore rutaga wira atuma ati ni wororaga aria angi mwathani rogocwo akuhe mbeca kana mucara munene ugukira andu aria wakorire guku kiu ni kiama haleluya no kira Ngai ni getho menya ni kwendete ri I have given this much no kuheana kuria kwa bata muno ni we wihothe mwathani rogocwo kwihotha wiheane kwi Ngai haleluya ndio tukiheanaga indo citu turirikane kuheana kuria kunene kwihotha tondu andu he andu mathia makigataithia kana offering kuria kunene ni kwihotha uria Jesu ehothire mwathani rogocwo reke tuhoe ni tondu wa mihothio na gicunjĩ gĩkĩ nĩ ũkoni ũkĩte na gĩcunjĩ 10 Ngai nĩ akũhete wĩra mwerũ no ũrute first fruit ũkomiti wĩra ũcio maitho-inĩ moko-inĩ ma Ngai Ngai tũhoe Ngai we Ngai ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ we wĩtagwo wagunagu we wa ringie kiugo gĩaku gĩgĩkiumba thĩ nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũrathimĩte na kĩrathimo kĩa na igũrũ o ta ũrĩa warathimire Ibrahimu Isaka na Jakubu o ta tũiguaga atĩ mũthuri ũcio wetagwo Isaka hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ng'aragu nĩ ahandire na o mwaka ũcio nĩ acokire akĩgetha maita 100
nduka ici ciaku nĩ cirahanda mahinda maya kwĩna ng'aragu na nĩ tũĩ mwaka ũyũ nĩ mekũgetha maita maingĩ na andũ nĩ mekũmenya atĩ nĩ arathime tondũ nĩ ũkũmarathima. Mwathani tũraga atĩ mũndũ ũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruma nĩ tondũ Mwathani kĩrathimo gĩaku gĩtingĩrumĩka. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ gũtũtongoria maũndũ mamwe tũrĩkaga. Indo ici Mwathani ciaheanwo nĩ ndungata ciaku ũrocirathima. Kũrĩa ciima Mwathani ũrokũrathima. Rathima ciana ciao, ũrathime andũ ao, ũrathime mawĩra mao, biacara ciao, kũrĩa guothe matindaga ũromarathima. Mwathani ona arĩa Mwathani megũci administer kana macirutithie wĩra ũromateithia ona ũromarathima. Na tũcoke ngatho na tũrathima indo ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rũrũ rwa nyina wa Irimũ maratwĩra. Nĩ namba cigana again? 247. Nyamũ ici kamwe nĩ ga mũhothi, gaka nĩ ga taithi, kau kangĩ nĩ ka mũhothi. Okay. Tũni kana tũtongorie nyina wa Irimũ. 247, right? Yesu Mwokozi witũ, we ũtũire igũrũ, tũririkane rĩu, ũtũire Jesu, watuĩka wĩ hakuhĩ, tũtikona ũgwati. Wendaga andũ othe, ũtũire Jesu, tũgũkũhoya rĩu, ũtũthambie ngoro, thakame-inĩ yaku, ũtũire Jesu. Ũtũhe ithuothe Roho waku Mũtheru, atũtherie mũno, ũtũige Jesu. Iromo ũgirie itikoire ũru, itigakũrakarie, ũtũige Jesu. Mahinda maitũ mothe tũtuĩke atheruma, tũtigane na ũru, ũtũige Jesu. Tũtuĩke andũ ama, twende gũthikĩrĩria ndeto ciaku harĩ, ũtũige Jesu. Jesu nĩwe wokire nĩguo ũtũhonokie, ũtũteithie rĩu, ũtũige Jesu. Thank you so much. Reke tuikare thĩ. Mahinda maya nĩ tũkwĩharĩria nĩ gathiĩ kĩ Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na kingana ta Ngai, na nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana atĩ kiugo kĩu nĩkĩo Ngai ahũthĩrire akĩũmba thĩ. Mwathani arogocwo. Agwetaga kiugo hakagĩa kĩndũ hatoima. Na kiugo kĩu hĩndĩ ĩrĩa gĩgũka mahinda maya momũthĩ, rekei twĩtĩkie atĩ harĩa hatarĩ na thayũ nĩ hegwĩka atĩa? Nĩ hekũgĩa thayũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Harĩa hagĩte kana harĩa where there is void nĩ hekũihũra nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe Ngai nĩgetha tũthagathage kiugo kĩu gĩake. Mwathani thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩrĩ muoyo. Nĩ twahoya Mwathani kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo gĩũka ngoro-inĩ citũ, ũcithagathage na tũkamenya kiugo kĩu gĩaku Mwathani kĩroka ngoro-inĩ citũ ti kĩa mũndũ ũngĩ,
Uteithie mwathani kuona roho wa ugurio tumenye maundu maria uratwariria niga tumenye na tuike a kurumirira kiugo giaku githeru. Rathima mutungate no yaku mwathani iraria onera mwathani maathikiriria aria me guku onera me mutambo-ini uromeka wega uromarona githia yaku mwathani no tumaku wega waku mwathani umarire na ni ndwa Yesu Kristo tuhana tucokie ngatho. Amen. Karibu sana Pastor Beth. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Niko wanirira njira Biblia na Gikuyu. Ndamugeithia thiini wa Jesu muriega. Ona ni ngenetio ni mwathani ni undu wa kunjokia na tukagomana ringi na Ngai akakorwo andeithitie na ni ndiracokia ngatho ni mundu wothe urahoire, mundu wothe uranyitiriire, mundu wothe uratwaranaga nanie, mundu wothe wanjariirie ndi Kenya, mundu wothe wandumiire message. Ngai aromurathima na aromwika wega. Mwathani ni andeithitie na ni anjoketie na riu ihinda riri ni tukwambiriria githomo na mbere ya gwika maundu maria mangi mothe ngwenda gwika ni ngwamba kuhoera mbaca ihaha ya andu aria marutaga mbeca iria mararuta mweri na ningihoya mwathani atuteithie ona aria tutanahota kuruta mweri uyu. Ngai atuteithie tucoke twambiririe kuruta nigetha tucokerere tondu mabataro ma nyumba ya Ngai ni maingihite ona gukira riria turari mwaka ucio ungi. Koguo Ngai witu ni ekumurathima mukirehe mbeca ici. Ni ngwamba kuhoera na ngwiciria kwamba kuina rwimbo. Ndarikia kuina rwimbo hoere bahasha iyo. Ndarikia kuhoera bahasha iyo nyingire kiugo-ini kia Ngai. Amen. Kei kuina rwimbo muyi namba 62 cia kiroho. O no tuine ithuothe tondu ni njui ni muyi 62 nyimbo cia kiroho. Bara nene ndi rugendo-ini nikwihokete Ngai wakwa njigirire muthenya mweru wa kuhuruka kwaria theru. Ngakena muno gikeno kiingi ndoima mwiri-ini otarita ngamenya wega mbara cia mwiri na ndeto cia andu ni ciathira. Rugendo ruru ndiri na mwako kana gikeno ndi mbara-ini na nie ni njui mwihoko wakwa gikeno giakwa ni mwathani. Ikirina mothe na mbara ciothe ni njui wega ngahotana muthenya wakwa wa kuhuruka ndigacoka kuririkana. Shaitani nioĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩ ũhonokio. Ndũkanerigwo wona werigwo hingo ya Ngai nĩũkarĩra. Muthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ agĩcoka na ũhonokio wete kĩhoto na ũnene wa ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩ. Nĩtũkinyĩte arĩa atheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma. Mwĩrorerei maũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani. Muthenya mũtheru wa ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Ndũrĩrĩ ikona ũtheru wa andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ. Marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio. Magĩtua cira mwena Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki. Hĩndĩ onake Roho Mũtheru nĩguo akegoca na ũhonokio. Nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩirie makĩhuhaga mĩtũrirũ.
na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenera mũhonokia mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ nĩtũkinyĩte arĩa atheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma mwĩrorerei maũgĩ ma thĩ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana mwathani mũciĩ mũthaka wa ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho ona twakwambararia mahinda maya ma mĩarahũko ya ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa wega ona ũtugi waku Mwathani. Ngai witũ ndĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku nĩndanyita mbahaca ĩno mbere yaku Mwathani. Ngai witũ marĩtwa maya mandĩkĩtwo haha na marutĩte mbeca mweri ũyũ Ngai wakwa. Nĩndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩũndũ nĩmatũrĩtie ũira mwĩhokeku Ngai wakwa. Nĩmatũrĩte moigĩte nĩmarĩrutaga mbeca cia kĩgongona kĩa nyũmba ya Ngai. Na rĩu nĩndamarathima thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩndahoya atĩ njĩra-inĩ ciao Ngai ũrocoka kũmonekanĩra. Awa mũthingu ciana-inĩ ciao ũromarathima. Mawĩra-inĩ mao Ngai ũromarathima Jehova. Ũmamũrĩte mbeca cia kĩgongona gĩkĩ Ngai. Rĩrĩa makinya thĩna-inĩ kĩgongona gĩkĩ kĩromarĩrĩria. Rĩrĩa makinya handũ hatĩka-inĩ kĩgongona gĩkĩ kĩromarĩrĩria. Ngai wakwa mangĩkarwara kĩgongona gĩkĩ kĩromarĩrĩria. Mawĩra-inĩ mao mangĩgokĩrĩrwo kĩgongona gĩkĩ kĩromarĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩũndũ marutĩte mbeca ici nĩguo make kĩgongona. Kĩbarathime ciana-inĩ ciao ũciari-inĩ wao Ngai wa muoyo. Makome mao matikananiare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mbeca ici Ngai wa kĩrĩkanĩro ũrociarithania ũrĩa wongereirwo warutũmire mĩgate ĩtano Ngai ĩrĩo nĩ andũ ngiri nyingĩ. Ona thamaki igĩrĩ ikĩgayanwo nĩ andũ ngiri nyingĩ nginya igĩtigara. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima na twakũnenehia ũgĩtwarana nao o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Oh. Anyway, Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũkwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo ngwenda gũthiĩ na mbere nakĩo kĩrĩa ndahunjirie kiumia nĩ tondũ ndiakinyire harĩa ndathondekete gũkinya, na rĩu nĩ ngwenda tũthiĩ tũkorwo Mwathani agĩtũteithia na nĩgetha tũthiĩ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Ngai witũ amũrathime ona nĩ gũka. Nĩ mũrona Ngai nĩ atũhete sanctuary njegũ. Twĩna sanctuary haha tũkoretwo tũrathomera nĩ ũndũ wa Mwathani na Ngai witũ agatũhe handũ hega ha gũthomera. Kĩi tũcokerie Ngai ngatho tondũ nowe tu ũngĩka ũũ. Amen. Atĩ Mwathani nĩ amenyete nĩ egũtũhe handũ hangĩ tũngĩhota gũthomera ho. Mwathani arogocwo. Na rĩu ona nĩkĩo rĩrĩ kanitha wa Mwathani nĩ ũthiaga. Amen. Ona twĩ Ebeneza kanitha wa Ngai ũgathiĩ na mbere na tũtirĩ kĩndũ gĩgũtũkũrĩrwo nĩkĩo. Mwathani arokumio. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai harĩa twatigithĩirie. Ũndũ ũrĩa ndahunjĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana kiumia ndahunjagia ũhoro wa ũthingu na gũiguanĩri tha. Atĩ ndeto icio nĩcio Mwathani mwaka ũyũ arenda tũmenye atĩ ũtheru wake na gũiguanĩri wa tha nĩ igũkorwo irĩ macabi marĩa tũkũhota kũhingũra namo maũndũ marĩa mothe Ngai arenda. Nĩ macabi mangĩkũhingũrĩra ona maũndũ maingĩ na njĩra nyingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ twaririe hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩona atĩrĩrĩ ũthingu nĩ kĩĩ kana ũtheru ũrĩa Mwathani arenda nĩ kĩĩ na nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha twĩgĩre na ũtheru ũcio. Ũmũthĩ ũyũ gũthiĩ na mbere na kiugo oro kĩu nĩkĩo gũthiĩ na mbere nakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu. Nĩho tũkwambĩrĩria mathoma maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu.
thĩinĩ wa ibuku rĩa Ajakubu thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ngwambĩrĩria gũthoma ibuku rĩa Jakubu 1 na ngũthoma tũmĩhari tũingĩ hau kuma kamũhari ga 19 nĩguona tũnamba tũtũ ndinorehe mĩwani. Rekei tũrũgamĩrĩra mũndũ ũngĩhota kũrũgama nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno, nĩ mũĩ ũhoro ũcio, ĩndĩ mũndũ o wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria na ndakahĩke kwaria kana kũrakara, nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku na ma waganu ũrĩa ũtheaga, ona mwĩtĩkĩre mwĩna ũhoreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, ona ũngĩhota kũhonokia mĩoyo yanyu. Ĩndĩ tuĩkai andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa mũiguĩte, o mũtigatuĩke o a kũiguaga mũtegwĩka mũkĩhenagia inyuĩ-ene. Amu-rĩ, mũndũ o wothe angĩtuĩka mũigua wa ũhoro na ti mwĩki-rĩ, ahanaine na mũndũ ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aciarirwo naguo na gĩcicio, nĩ gũkorwo ekwĩrora agathiĩ akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. No mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria watho ũrĩa mwagĩrĩru kũna, ona ũrĩa ũtarĩ na ũkombo-rĩ, na agatũũra acũthagĩrĩria-rĩ, ningĩ agakorwo ti mũndũ wa kũigua akariganĩrwo, nĩ mũndũ ũrĩa ũwĩkaga. Mũndũ ũcio nĩ akarathimwo maũndũ-inĩ marĩa ekaga. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũrathima na twanenehia rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai, nĩ ũndũ wĩ mũthingu ona wĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩaku kĩrĩa twaigua Mwathani ũrocoka gũtwarĩria nakĩo. Mwathani, ririkana niĩ ndĩ ndungata yaku Baba, na nĩ na matũ ma gũkũigua Jehova, na nĩkĩo ndahoya Ngai wakwa ũnyite meciria makwa Baba, ona kanua gakwa na mĩario ĩrĩa yothe ingĩaria, reke warie ũgereire kũrĩ niĩ Baba, nĩguo twarĩrie Mwathani. Naguo roho wothe ũngĩenda kwĩnenehia, roho wothe ũngĩenda kwĩyambararia, ũcio nĩguo ndaruma na ndakinyangĩrĩria thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndaria ndoiga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa, atĩ ndĩronyiha nowe ũcoke kwambarara mũno, na nĩgetha ũtwarĩrie Baba. Twacokia ngatho, twahaka meciria matũ maitũ thakame, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa ũrenda gũtwĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ aingĩ tũrĩ o mwaka mwerũ, nayo nĩyo message ĩrĩa ndĩ nayo, atĩ andũ aingĩ nĩ tũbangaga maũndũ maingĩ marĩa tũgwĩka ona kana marĩa tũtegwĩka, tũkauga maya ndigũcoka gwĩka mwaka ũyũ mwerũ, ndigwĩka ũũ, no tũgauga atĩ ningĩ mwaka ũyũ mwerũ ngwĩka ũũ na njĩke ũũ. No gũgĩkinya mweri wa kerĩ kana wa gatatũ-rĩ, ndeto icio ciothe ikariganĩra. Ta rĩu nĩ tũrehingire thikũ 21. No ũhote gwĩka maũndũ marĩa mothe ũroigaga nĩ tondũ nĩ wĩhingĩte. No wehingũra-rĩ, ũgwĩka atĩa? Wehingũra tondũ nĩ tũkwĩhingũra kũrĩ ũmũthĩ-rĩ, tũgwĩka atĩa kuma ũmũthĩ?
nĩ tondũ kwĩhinga ti kuga atĩ nĩ tuoya mahoya nĩ twacokia tondũ nĩ twehingũra. Na rĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũtũtongoria na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũtũra ona to mwaka ũyũ wiki nĩ nginya ihinda rĩrĩa Jesũ agacoka. Mwathani arogocwo. Tũtuĩke andũ marĩiguaga, tũtuĩke andũ marĩonaga ũrĩa Ngai arenda gũtuonia. Na nĩkĩo Jakubu atũhe ndeto. Na rĩu ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩ, nĩ kwĩnyihia. No mũhaka tũtuĩke andũ a kwĩnyihia mbere ya Ngai na tũgeka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akĩaria rĩ, oiga atĩrĩrĩ, atĩ tũtigatuĩke andũ a kwaragia na ihenya, no tũtuĩke andũ mekũhiũha gũthikĩrĩria. Tũtuĩke andũ mekũhiũha gũthikĩrĩria na ihenya, no ti kwaria na ihenya, na tũtigatuĩke andũ marakaraga na ihenya. No ngerera hau oiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ marakara ma mũndũ matingĩmũtwarithia gwĩka maũndũ ma ũthingu. Mahinda marĩa warakara, njĩraga ndũkorwo mũndũ no akorwo na gwĩciria. Rĩrĩa warakara, wĩ tĩpu ũrĩa waragia. Oe kĩndũ tĩpu marakara maku ũrĩa waragia. Ngwĩciria andũ aingĩ no twĩtigĩre mũno kũrakara. Tondũ maũndũ macio ũngĩgacoka ũthikĩrĩrie maũndũ macio ũrĩa ũraririe, nĩ ũkona maũndũ macio rĩ, ndũnaria maũndũ mangĩkenia Ngai, ndũnaria maũndũ mangĩgocithia Ngai. Tondũ rĩrĩa mũndũ arakara, nĩkĩo kiugo kĩuga tũrakare no tũtikae kwĩhia. Na nĩkĩo he kiugo njĩraga andũ matukũ maingĩ tũranjua atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndanoigire mũndũ werirwo atĩ agakunda mambaraka. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, ũgũthiĩ kwaria ciugo icio ũrĩcoka kwĩrira. Na nĩ njugaga maita maingĩ kaba gũkĩra kwaria ũndũ ũrĩcoka wĩrire. Nĩ ũndũ ndũrĩkĩtie kwaria, ona ũngĩthiĩ uge nĩ sorry, ndũngĩtharia ũndũ ũcio ũrĩa ũroigire. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo rĩrĩa twarakara, kũrwo Ngai no atũteithagie, twarakara tũkaga kwaria, twarakara ũguo ngoma ekwendaga uge agakora ndũnoiga. Na nĩgetha tũtuĩke andũ a gũkenia Ngai. Ũndũ ũngĩ naguo atwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa ũrathoma rĩ, tũtigatuĩke o a kũigua, no tũtuĩke a kũigua ona kũhingia ũrĩa kiugo kiugĩte. Nĩ tondũ kĩ, angĩkorwo wĩ ũthikagĩrĩria na woima haha ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa gũkwĩragwo, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ we ũkĩhana mũndũ ũrĩa athiaga mbere ya gĩcicio, akerora, na acoka oima hau o ndagĩka ĩyo akariganĩrwo nĩ ũrĩa ekũhanaga. No mũndũ ũrĩa ũiguaga na agatuĩka wa gwĩka kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ũcio nĩwe ũrĩrathimagwo nĩ Jehova Ngai. Kwoguo rĩ, ũhoro wa ithuĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na tũgeka ũrĩa Mwathani aroiga, ũguo nĩguo gũtũma tũkote kũgĩa na ũthingu ũrĩa Mwathani arenda wa gũtũtwara mwaka ũyũ. Nĩ tondũ mwaka ũyũ rĩ, maũndũ marĩa mekuo rĩ, kana marĩa mekuoneka rĩ, no twĩrwo nĩ andũ ũrĩa wothe mangĩenda kuga. No kiugo kĩa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta maũndũ-inĩ marĩa megũkorwo kuo tiga Jehova Ngai. Na thĩ ĩno gũtirĩ maũndũ marĩũka magĩre ũrĩa tuoĩ. Thĩ ĩno ndĩgatuĩka thĩ ĩrĩa tuoĩ o nginya Jesũ oke. Maũndũ marathiĩ mathũkĩte, maũndũ marathiĩ mathirĩte, na rĩu o nginya rĩrĩa tũrĩkinya ũthamaki-inĩ wa ithe witũ kũrĩa Ngai witũ atũigĩte. Kiugo thĩinĩ wa ibuku o rĩu tũgũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu rĩ, 3 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu 3 na kamũhari ga 17 na 18. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũũ, ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru, na ningĩ wenda ũiguano, na nĩ ũcayanagĩra, na ndũrĩ ngarari, ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha ona maciaro mega, na ndũrĩ ngariũkũ ona kana ũhinga. Namo maciaro ma ũthingu nĩmo moimanaga na mahanda ma ũiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani. Mwathani arogocwo. Atĩ mwaka ũyũ akorwo gwĩ kĩndũ tũkwenda twĩrirĩrie, atĩ nĩ gũciara maciaro ma ũiguano, maciaro mena tha, maciaro ma ũthingu. Nĩ tondũ maũndũ macio rĩ, no marĩtũma tũiguane na Ngai. Maũndũ macio rĩ, no marĩtũmaga
ona ithuĩ tũhandage maũndũ maiyũire ona ũteithũrani. Mwathani arokumio atĩ harĩa we wagerera gũtikagĩa haro. Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ wanaria nake ũkerira mũkwaragia nĩkĩ. O mũndũ mũgatuĩka atĩ o mwacemania ũkoria atĩ rĩu nyitirwo nĩ cia ũngĩaria no cio. Na kaũndũ gothe ũkwarĩtie ũkoiga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩirwo nĩ cia ũngĩtumũka ndeto icio. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũramenya ndeto icio waria ikuoyo na igũthiĩ ihurunjwo na ikũhana mwaki wa werũ ũgĩcoka kũigua ũrĩa gũtambire. Koguo Mwathani arotũteithia atĩ ũhoro ithuĩ wa kwaria gwitũ tũrĩaragia maũndũ marĩa Ngai arenda twarie. Ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mekũrathwo mega na moru. No gatagatĩ-inĩ ka marorathi marĩa mothe mekũrathwo rĩ, kana nĩ maũndũ mega kana nĩ maũndũ moru, ithuĩ akorwo nĩ tũgũkorwo na ũthingu wa Mwathani, akorwo nĩ tũgũkorwo na ũiguanĩri wa tha ũrĩa umĩte kwĩ Ngai, na tũkahanda o maũndũ ma ũtugi, tũkahanda maũndũ matarĩ ma ngucanio kana ma njũkanĩrĩro. Kiugo gĩakwa kĩa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgathĩnĩka. Ithuĩ no kure kana kwage kura, ciĩranĩro cia Ngai igũkorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Kũrwarwo kana kwage kũrwarwo, Thaburi 91 nĩwe ĩrĩtũkinyagĩria na nĩyo tũrĩikaraga twĩ thĩinĩ wayo, nayo ĩgũtuĩka itũ angĩkorwo nĩ tũkuoya kiugo kĩa Ngai, kiugo Ngai kĩrĩa mwakĩigana take. Kiugo thĩinĩ wa Thaburi 1 na kamwari ka 3 kiugaga atĩrĩrĩ, kĩaragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa wa mũthingu ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo rũtere-inĩ rwa maĩ, naguo mũtĩ ũcio rĩ nĩ ũrĩciaraga maciaro o ihinda rĩayo rĩakinya. Mwathani arogocwo. Mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo maĩ-inĩ rĩ kana ũhandĩtwo rũĩ-inĩ rĩ, rĩrĩa riũa rĩarĩte mũno rĩ, rĩrĩa kũroneka gũtararĩ na kĩndũ rĩ, mũtĩ ũcio nĩ tondũ nĩ ũragucia mĩri yayo ĩikarĩte maĩ-inĩ rĩ, ũciaraga makĩria. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ mũthenya hĩndĩ ĩyo riũa rĩarĩte ng'arara rĩkarehe ũrugarĩ, namo maĩ makagucio nĩ mĩri magoka, mũtĩ ũcio ũkagĩa na maciaro. Mwathani arogocwo. Na nĩ andũ marĩũragia atĩrĩrĩ, kaĩ aya matathĩnaga rĩrĩa arĩa angĩ marathĩna? Kaĩ nĩ kĩĩ kĩratũma kanitha nĩ ihingirwo na tuonaga o Ebeneza ĩgĩthiĩ na mbere? Karĩ kĩĩ kĩratũma mũndũ ũyũ nyonaga o ũrĩa hana mathĩna nĩguo maingĩhire itũũra rĩa kwao, nawe no kũrathimwo ararathimwo, no gũtherema aratherema? Biacara nĩ ciagire kuonekana, nĩ ciagire kũruta wĩra, no yo biacara yake andũ mahanaga tarĩ gwĩtwo metĩtwo kuma kũrĩa marĩ. Nĩ tondũ we nĩ ũikĩtie mĩri yaku kũrĩa kũnene kũrĩa gũtangĩkinyĩrwo. Mwathani arogocwo atĩ hĩndĩ ĩyo ya mathĩna, rĩrĩa andũ mararia thĩna, ithuĩ tũrĩaragia ũthingu na ũtugi wa Ngai. Mwathani arokumio atĩ nginya ciĩko citũ irĩonanagia tũreka ciĩko, ona rĩrĩa wamenwo we wĩkaga ciĩko njega to ũtekũmenetwo. Wacemania na mũndũ ũrĩa ũkũrumaga, ũramwarĩria ta atarakũrumĩte, nĩ tondũ we wĩna handũ hangĩ ũrutaga hinya waku, wĩna maũndũ mangĩ ũkoragwo namo, na maũndũ marĩa ithuĩ tũrĩkaga. Ona ciugo citũ twaria tũrĩaragia ciugo taimũrĩ, ciugo atĩ ũkaria kiugo kĩa ihinda rĩu. O mũndũ akwĩra atĩ haiya ko kũmenyaga ũrĩa gũgũthiaga, ũkaria kiugo kĩa ihinda rĩu. Ciĩko ciaku ũgeka ciĩko cia ihinda rĩu. No gwĩka ciĩko cia ihinda rĩu nĩ atĩa? Ũgakora mũndũ ũkamũnengera ndora ciaku 10, githĩ mũndũ ũcio na ndararĩte hwaĩ, akona atĩrĩ nĩ Ngai wa kwarĩria. Koguo ciĩko ciaku ona cio rĩkaga ciĩko irĩ taimũrĩ na ciĩko cia mahinda marĩa magĩrĩire. Mwathani arogocwo. Tũtirĩtuĩkaga andũ a gũikia ngundi citũ rĩera-inĩ, ithuĩ tũrĩikagia ngundi hena kĩrĩa tũragũtha. Na maũndũ maitũ ma kĩroho rĩ matigũcenja na mahinda magĩcenjio. Ona kĩrĩa tũgũcenjia ithuĩ ti mwaka ũgĩkũra tũkũranie na mwaka. Ithuĩ kĩrĩa tũrĩkoragwo nĩ gũthiĩ na mbere tũkĩerũhagio mũndũ wa na thĩinĩ. Atĩ we mũndũ wa na thĩinĩ, tondũ kĩrĩa kĩiyũrĩte mũndũ nĩ kĩmumaga. Na rĩu thĩinĩ waku akorwo kũiyũrĩte maũndũ ma ũthingu, maũndũ macio nomo ũrĩthiaga na mbere ũkĩrutaga. Ngai witũ egũtũrathima ona akorwo nĩ maũndũ marĩa ma kũheana, ũgakoragwo atĩrĩrĩ Ngai akũhete nginya cia kũheana. Mwathani arogocwo.
ati ona riria mura utarutete wira tau to utaraga na mutumia kaja riu matondu ndurutete wira mieri iri ri uguhika atia no ndoya atiriri ni hitho yakwa ehe Ngai mwathani arogocwo hitho yakwa irihe Ngai na tareke ngwire mieri yo iri ndire ndakorwo njugite atiri ngwenda gwika undu mbia ciaga tondu Ngai uyu ri Ngai uyu ni Ngai mwene maundu mothe na ni uyu ndungi ona mundu ngikora ndumire mbeca ciake atakire wewe irira ni Ngai wakwirire you know kari ukia kwira Bethi Pastor Bethi arathinikira Kenya tuma mbeca ici ugathwo ni Ngai na ndungigia na thayo ona riu ndoka guku nginya ngaruta wira na ngie mbeca Ngai ari athaga mundu ukona nengera cia maguta tondu ngikorwo ni kwira kwirire unengere utagigiciga muhuko koguo Ngai yo irathimo ciake ni tukwigwatira turendwo o tuingirie miritu kuria thiini mwathani arokumio kiugo thiini wa Jeremia na kiu ni tuguthoma thiini wa ibuku ria Jeremia na ngiuga guo muririkane anyue mwe na kuunja ni tukuria giathi umuthi tukigia na kuhingura kana na ndurahingite no ngurie urianire giathi na ithui muthenya wa umuthi ni tukuria giathi anigetha kuma hau tucoke tuthie tukarie kiria tungikihota kuria amen thiini wa ibuku ria Jeremia 17 na mwari wa 7 na 8 uroiga atiriri no riri gukenari ni muria wihokaga Jehova na agatua Jehova mwihoko wake ni undu agatuika o ta muti uhanditwo hugururu-ini cia mai uria utambagia miri yaguo hakuhi na rui na riria kwagia urugari na riuwari muti ucio ndungihoha no ithangu riaguo rigutura riri iruru na riri muti ta ucio nduri undu ungiutanga mwaka wa wathima na ndugatiga guciara maciaro mwathani arogocwo ati muti ucio ri uhoro wa guoya ati ni kwarire riuwari muti ucio ndoyo guo muti ucio turaga we girini mathango maturaga me girini na ndumenyaga hindi ya wagi ni uriku ndumenyaga hindi ya riuwa niri ni tondu muti ucio ni ukoragwo ukigucia irio iria ukuria na maundu maria mekwo koguo ni kuga ati maundu maria mothe marario makuguoyohania ri maundu maria mothe marario kuria tuikaraga ri maundu maria mothe marahanika ri Ngai arakwira atiriri ati ndukae kumaka ndukae kuigua guoya ni tondu gatagati-ini ka maundu macio mothe ri we nduri hindi ukamenya kwarirwo ni riuwa nduri hindi ukamenya ng'aragu na hindi ya gukinya ya kugetha no urigethaga na gutire mundu ukagirio gethe thiini wa ibuku ria kiambiriria murango wa 26 na kamwari ga 12 ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Isaka hindi ria kwagiire ng'aragu ri o hindi yo kwi ng'aragu Isaka akihanda na ng'aragu nake akigetha maita igana koguo ri ona ria kuoneka ta kwi ng'aragu ri ithuĩ tutikaga cia kuhanda mwathani arogocwo na tutigakorwo na guoya ati twahota kuhanda ciurire tondu hindi ya riuwa ri no mbegu tareke ndimwire mbegu ri mundu no athie akahande agitigagira no muhandi wa mbegu ahandaga na witikio ni atiriri arokaga mugunda agathie riria mbura tau ni kuringa Kenya ri mundu athie akahanda mbegu icio ndareuria atiriri mbegu ici ndahanda ri hihi ni igukwara riuwa ciage kumera tikabangirie ndotire muhandi murimi ugaga uguo athia na witikio akoimbika mbembe icio akoimbika mboco icio akamenya atiriri hindi iria makimera kirikinya agathia agaikara thiku cigana ona agacoka agathi kurora kana cia merire agakora ni cimerire na ina mathangu ciaruta mathangu meri akorwo ni mboco akambiriria kurimira murimiri ucio agakira
etereire mbura nä kura nengä nä guo irio icio ikå na acoke kå getha. Å cio nä guo wä tä kie å rä a Ngai arenda tå tå re naguo. Atä ngä rutä ra Ngai ndiriugaga atä kå ngä ara rå ciå na ndirä na ingä ona cia kå rä ha nyå mba. Ngai å cio kå heaga ndakariganä rwo. Merirä ma ngoro yakwa arä na arä a ithe witå marä thä-inä wa Thaburi 119. Merirä makwa marä thä-inä wa ibuku rä a Thaburi 119 na kamwari kaigana rä a 33. Rä u nä ro ihoya rĩakwa na nä ro ingä hoera må ndå wothe. Rũngä rä ria makinya makwa na uge waku, ndikanatuä ke wa gwathagwo nä waganu ona å rä kå. Å kä u nä ro ihoya rĩakwa. Mwathani andeithie nduä ke wa kå rå ngä rä ra na gå kinyä ra kiugo-inä kä a Ngai. Nä å ndå kä mwä rä å tå tå raga thä-inä waguo. Paulo akäaria akiuga atä mwä rä å yå ngoraga wä kire maå ndå o marä a itekwendaga gwä ka, na marä a ngwenda gwä ka ngoraga atä ndirameka. Å ngä thiå rå rä å horo wa watho, Paulo aroiga atä kå rä watho ngä wathanaga mä rä itå. Mehia na maå ndå marä a mothe å gå kora må huro wa riå gå tirä hä ndä megatigana nawe. Nä å ä mwä rä å yå ndå kahenio nä må ndå ndå rä kå ndå rathi. Mwä rä å yå å koragwo å rä ona mä rä te ä rä a warä nayo rä rä a warä na kå rä a må kä ra å rä å ngä, å rä ona mwä rä ta å rä a ũkoragwo na andå arä a angä mekwa ngoma. Mwä rä å yå mehia na maå ndå marä twaranaga nawe, no harä kä ndå kä ngä gä ekä kire thä-inä waku. Mwathani arogocwo. He kä ndå kä ngä gä ekä kire thä-inä waku. Nä kå rä watho ngä wathanaga thä-inä waku, na nä kä o wä å tahotagwo nä mwä rä. Thä-inä wa marũa ma Aroma Aroma 7 na kamwari ka 21 roiga atä rä rä, tondå wa å guo ha å horo wa watho nä nyonaga atä ona ngĩendaga gwĩka wega ũru nĩ ũkoragwo ũnjikairie. Ona ũkĩendaga gwĩka wega ũru nĩ ũkoragwo ũnjikairie. Amu ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ ngenagĩra watho wa Ngai, no rĩrĩ ciĩga-inĩ ciakwa nĩ nyonaga kwĩna watho ũngĩ o ũrĩa ũrũaga na watho ũcio mũgathe nĩ meciria makwa, ũkandaha ũkandua ngombo ya watho na ũhoro wa wĩhia ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ciĩga ciakwa. Rĩu Paulo aroiga atĩa? Mwĩrĩ ũyũ wakwa wĩ maũndũ endaga. Nĩwe mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩ wa kwĩyenda. Mwĩrĩ ũyũ nĩguo wĩyendaga. Patricia wakora mwĩrĩ ũyũ ũrakwĩra atĩ tigana nake. You know, mwĩrĩ ũyũ wakwĩra atĩ karĩ ũyũ ũrĩrutaga, karĩ ũyũ ũrĩka. Mwĩrĩ ũyũ ũkoragwo na ũru mũingĩ. No Paulo akoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ we meciria make makorwo makĩenda gwĩka wega. Onake nĩendaga gwĩka wega, no agakora kwĩna watho ũngĩ. No watho ũcio wa mwĩrĩ tũngĩhota atĩa kũũnina arĩ na arĩa ithe witũ? Watho ũyũ wa mwĩrĩ ũyũ ũngĩtũma ithuĩ twage gũkorwo tũgĩteithio nĩ Mwathani nĩ tũngĩhota atĩa kwaga gũkorwo na watho ũyũ? Kamwari ka 25 akuga atĩ nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Gũgagĩtuĩka atĩ niĩ mwene ha ũhoro wa meciria ndũire ndungatagĩra watho wa Ngai, no rĩrĩ ha ũhoro wa mwĩrĩ ndĩ ndungata ya watho wa ũhoro wa wĩhia. Atĩrĩrĩ, niĩ ngoro yakwa ndĩrenda kwĩruta nĩ ũndũ ingĩikara na ũhoro wa mwĩrĩ ndĩtungatagĩra ũhoro wa wĩhia, ndĩkaga maũndũ ma kwĩhia. No ndaikara na ũhoro wa Ngai ndaikara thĩinĩ wa kwenda gwathĩkĩra watho wa Ngai nĩ mũĩ watho wa Ngai ũtũtwaraga na kwĩ Ngai.
no watho wa mwiri ututwaraga kwa ngoma uguo niguo tutwaraga koguo ni goro ritukuyuragia atiriri ni ndirathikira ki na no hinya wa mwiri nduri na wathani iguru riaku muru na mwari wa ithe witu ni undu kiugo thiini wa Korinitho ya mbere 15 na kamwari ka 57 uraiga atiriri ati Jesu ni kuhota ahotire hinya wa mehia mwathani arogocwo thina wa mehia na ngoma ciothe ni acitoririe mutharabaini ndirenda kuga atia weta mundu ndungihota no wathie witikire guikara thiini wa Jesu uhane gacui karia kahumbiragwo ni nguku na mathagu ni tondu gacui karia karega kuhumbirwo na mathagu gathiana kau na gakoywo ni rwigi no we wetikira kuigwa mathagu-ini ma Jesu ucio watoririe Saitani na agitoria mwiri agitoria mehia na agitoria Saitani mutharabaini waikara thiini wake we wira waku ri ni ku make sure ati ni wahumbirwo kana ni wikarite thiini wa Jesu ucio wahotanire Kaivari thiini wa Jesu ucio utangitoreka tumekaga sure ati mihaka yakwa Ngai tutigukira mihaka ya Ngai tuthi mwena urio ni kuri na mihaka ya Ngai nayo turimemenyaga ona mukiaria na mundu kana mundu agikuhe uhoro roho mutheru agakwira na riu ucio ni araruga muhaka ukehera hau na rua muno ugithi gukinya kuguru roho mutheru agakwira kuguru guu ndugakinya ni undu ikinya riu ringi ugukinya ri ugukora wathie muhaka-ini wa mwiri na kou roho wa Ngai ndekurwa ikuo mwathani arogocwo tondu watho uria wathanaga thiini wa bururi wa Kenya tiguo wathanaga Amerika ithe tiguo kana no ngiuma niguo haothi ukire boundary-ini tu ya US ukire mwena uria ungi uthi Mexico kana uthie mwena ucio ungi ndungiathwo ringi ni watho wa guku ona ungikorwo wiciritie ni uri right ciaku guku wakinya kou ciothe ucigaga thi mwathani arokumio ugaikara uria kou guikaragwo na ri mwathani ri maundu aratwirira nigetha tuthie tukarie tondu mathaa maitu ndona ona ni mathira thiini wa ibuku ria Korinitho 2 ya Korinitho wa keri ibuku ria Korinitho wa keri na murango wa 1 Korinitho wa keri murango wa 1 kamwari ka 20 kiugo kia Ngai kirauga atiriri amu ciĩranĩro cia Ngai ri ona cigana atia eni ya ni eni yacio yugagwo no undu wake we na tondu ucio ameni yacio onayo yugagwo no undu wake mwathani arogocwo ati ciĩranĩro cia Ngai uyu ni na imeni ndirakienda kuga atia ni kuri maundu Ngai arakwirira mwaka uyu na maundu macio Ngai arakwirira mwaka uyu ri tareke tumaigue nigetha thie ndikitie thiini wa ibuku ria Isaia 61 ri na kamwari ka 7 ri niho kiugo kiria Ngai arenda uigue uria arakwira na umenye auga atiriri ati ciĩranĩro ciake ni na ameni na cio yugagwo ni undu wake mwathani Jesu aroheo goci na inyue tondu wa uria mwaconorithirio mukarihirio maita meri ningi ithenya ria thoni icio cianyu ni mukakenera igai rianyu tondu ucio riria mugakorwo mari tondu ucio maundu maria magakorwo mari kuu bururi wao ri makaheo igai riao maita meri na magie na gikeno gitangithira tene na tene mwathani arogocwo mwathani icio ni ciĩranĩro ciake aratwirira ati kuria we uhumbitwo thoni
nĩ ũrĩ humbo gwĩtĩkĩrĩka, kũrĩa ũnyararĩtwo nĩ ũrĩ heo gwĩtĩkĩrĩka, na nginya ndeto ici ciothe rĩ igũgũtwarĩrĩrio nginya mũthia-inĩ ũkĩona ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũgatũũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Thĩno gũtirĩ ũndũ wa tene na tene. Maũndũ mothe mekagwo thĩno nĩ marĩ mũthia. Mũthenya ũkaga na ũgatuka, rũciũ rũgoka na ũndũ ũngĩ, mwaka ũgoka na ũgathira, athani magoka na makehera, andũ magoka na magathiĩ, no kiugo kĩa Ngai gĩgũtũũra tene na tene. Kwoguo rĩ mahinda maya nĩ ndomenye atĩrĩrĩ atĩ Ngai akũrathima gatagatĩ-inĩ ga confusion ĩrĩa ĩkuo, gatagatĩ-inĩ ka ũru ũrĩa ũthimbĩte ta matu. Mwathani egũkũrathima, ũrĩcangararaga ta mweri, onetwo nĩ ngoma marĩ magũkũnyarara, mandũ makũnyarare, rĩu ũkũheo gwĩtĩkĩrĩka na andũ magakwenda nĩ tondũ wa glory kana nĩ tondũ wa riri wa kiugo kĩa Ngai, ti tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩgetha we wonanagie riri wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũraragia na pastor Kĩguro ira atĩrĩrĩ atĩ Ngai angĩhe gakuo kega nĩgetha ngamũgocithie, ndanahe nguo icio nĩgetha ngeyonanie, ahe nguo ĩyo nĩgetha ngamũgocithie. Mbeca iria Ngai angĩhe ndangĩhe nĩgetha nyonagie andũ ũrĩa ndĩ ũtonga mũingĩ, no ahe mbeca icio nĩgetha ndĩmũgocithie nacio. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe hetwo nĩ Ngai, kana nĩ ũthaka ũcio hetwo, kana nĩ ũrũngarũ ũcio hetwo, hinya ũcio hetwo wa mwĩrĩ, Ngai arenda ũmũgocithie naguo. Na ũngĩmũtwara kũndũ kũngĩ atĩ ũgathiĩ kwĩgocithia naguo, Mwathani ndangĩkenio nĩwe na nĩ egũkwehereria. No mwaka ũyũ ndĩrenda gũkiuga atĩrĩrĩ, maũndũ marerwo kana matigĩrwo, marĩa mekuona matarĩ kuo, ithuĩ tũgũtũũra na thayũ wa Ngai nĩ ũndũ wa Ngai mwene thayũ ũcio. Tũgũtũũra na tũrĩaga na tũkanyua nĩ ũndũ wa Jehova Jaire ũrĩa ũheanaga. Koguo tũtigwĩtigĩra, arĩa ithe witũ tũtigwĩtigĩra, o ũrĩa kũrĩrwo tũtigwĩtigĩra. Ta rĩu rĩ, ona ta rĩu twathiĩ tũgĩkora nyũmba nĩ momoku rĩ, nĩ ndaririkanire kiugo nderirwo nĩ Mwathani ndĩ ndege-inĩ atĩ we nĩ mũiganu, maũndũ-inĩ mothe we nĩ mũiganu. Na ndageciragia ndĩ mũiganu tondũ nĩ ndagĩikarire Kenya gũkĩra ndagwo nĩ gũikara. No ndakinya kanitha-inĩ ndona ũrĩa yatharĩtio rĩ, nĩguo ndamenyire Mwathani aranjĩra ona gũkũ Ebeneza rĩ ndĩ mũiganu. Arĩ na arĩa ithe witũ, Ngai witũ nĩ mũiganu. Maũndũ marĩa mothe tũgũcemania namo, Ngai witũ nĩ mũiganu. Kũrĩa guothe tũrĩgeragĩra, Ngai witũ nĩ mũiganu. No cio ũigana ndakareka tũconoke. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Baba nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima. Nĩ twoiga nĩ wega Ngai we mũthingu na wa kwĩhokeka. We gũtarĩ na ũngĩ ũhana ta we Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotĩo. Ngai rathima andũ aku na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathima andũ aku no makĩrie mĩkuru ya thera mangĩkorwo menayo. Maũndũ marĩa ngo mangĩenda kũmahĩtĩrĩria namo, Ngai mothe nĩ kũruma twamaruma na twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twahoya mwaka ũyũ Ngai reke ũtuĩke wa kĩama. Mwaka ũyũ andũ marorwo nĩ hinya Ngai twĩkĩre maũndũ. Mwaka ũyũ andũ Ngai mareciria na meciria mao ũrĩa megwĩka meteithie Ngai tũteithie. Ndakũhoya ũndũ ũmwe, tũteithie gũcaria ũthingu ũcio Ngai, tũteithie gũcaria ũiguanĩrio ũcio watha, ũcio watwĩra atĩ nĩguo macabi Ngai marĩa tũkũhingũra namo maũndũ marĩa mothe ũtũigĩire. Baba nĩ twacokia ngatho na twakũrathima, nĩ twakũnenehia Ngai o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere tũkĩrĩa Gĩathĩ, ndaingĩra mwena ũngĩ rĩu, nĩ ndaingĩra mwena-inĩ ũngĩ, na rĩu nĩ ngwenda tũrĩe Gĩathĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ twaingĩra mwena ũngĩ ũrĩa tũkũrĩa Gĩathĩ kĩa Mwathani, na nĩ ngwĩciria o mũndũ nĩ acarĩirie kĩndũ kana nĩ acarĩtie kanyamũ karĩa ũngĩrĩa, kana nĩ mũgate kana nĩ ngima kana nĩ kĩo kĩrĩa wĩnakĩo. Nĩ tondũ tũtirarĩaga mĩgate wayo gũkorwo ndũrĩ nginya na mũgate, ona kĩwaru oya no kĩega. Yes, thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 11 kamwari ka 27 kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ ũguo rĩ, mũndũ o wothe ũkũrĩa mũgate ũcio kana akanyuĩra gĩkombe kĩa Mwathani
uria gutagiriire ri no atuike ni kwihia ehitie mwiri wa Mwathani ona thakame yake. Mundu ni ambage gwituiria wega amenye uria atariĩ na arĩkia gwĩka ũguo rĩ arĩe mũgate ũcio na nyuĩre gĩkombe kĩu. Kĩrĩa ndĩrenda nĩ twĩtuĩrie, ndũnerwo ndũkarĩe, werwo wĩtuĩrie, na twarĩkia gwĩka ũguo rĩ tũrĩe gĩathĩ kĩa mũthĩ na tũnyue gĩkombe kĩa Mwathani. Tondũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũrĩa na akanyuĩra ategũkũrana wega ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũtariĩ rĩ, nĩ cira ekwĩigĩrĩra akĩrĩa na akĩnyua ũguo. Ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ anyu makoragwo mamocete na magaikara ta marwarĩte. Ningĩ arĩa makomete ti anyinyi. No rĩrĩ, tũngĩkoragwo twĩtuĩrĩtie ithuĩ enyewe tũgagĩkũrana ũrĩa tũtariĩ rĩ, tũtingĩtuĩka a gũcirithio. O mũndũ etuĩrie nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩauga. O mũndũ etuĩrie ũrĩa atariĩ. O mũndũ akorwo wĩna ũndũ wĩkĩte kana kwĩna maũndũ Ngai witũ angĩgwĩcukĩra kana roho wa Ngai angĩgwĩcukĩra, tũcoke kũhera mbere ya Ngai nĩgetha tũrĩe gĩathĩ kĩa Mwathani. O mũndũ ndagĩka ĩmwe nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai. Baba nĩ twagũcokeria ngatho, Baba nĩ twakũrathima, nĩ twakũnenehia Mwathani. Ngai witũ we wonaga kũraihu, we maitho maku monaga kũraihu, we ũtangĩheneka Mũrungu mwega. Gĩcũthĩrĩrie ngoro yakwa Ngai na ũcũthĩrĩrie ngoro cia andũ aku Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ kũrĩa gĩathĩ gĩkĩ Ngai wakwa, nĩ ndahoya gĩtikae gũtuĩka kĩrumi Mwathani, makĩria gĩtuĩke Ngai nĩ hinya waku tũkũrĩa, nĩ hinya waku ũrĩa ũgũtũtongoria, ona nĩ hinya waku ũrĩa ũgũtwĩka wega. Tũtherie Ngai wakwa, tũtherie Mwathani. Githĩ tiguo ũroiga thĩinĩ wa marũa ma Johana atĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie no twĩhenie, no tũngĩhera na tumbũre mehia maitũ? Ũroiga we wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku wa gũtuohera. Gĩtuohere Ngai witũ nĩ tũherete. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Pastor Kĩguro nĩ ekũrathima element na nĩgetha tũrĩanĩre hamwe. Ngai mũtugi na Ngai mwega nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ wega nĩ tondũ wa thakame waitire mũtĩ igũrũ nĩgetha tuĩke ya gũtheria ona mwĩrĩ ũcio wa Mwathani waneanire nĩgetha ũtuĩke wa kwanangwo nĩgetha tũkagĩa na ũgima wa tene na tene. Nĩ wega nĩ tondũ mahinda maya tuoka nĩgetha tũrĩe gĩathĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wathire gũikara thĩ na arutwo aku Mwathani, wamerire hĩndĩ ĩrĩa magomana magĩkaga ũũ nĩgetha makaririkana gĩkuũ gĩaku na makaririkana ũhonokio ũrĩa Mwathani ũkanĩtie na gĩkuũ kĩu Ngai. Mahinda maya twaririkana ũgĩtũthambia, ũgĩtũgũra na ũgĩtũkũra na thakame yaku, na nĩ twĩkĩtie Mwathani atĩ nĩ ũgũtũtheria, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũkũra ona gũtũhonokia o hĩndĩ ciothe, ona gũtwĩkĩra hinya ngoro-inĩ citũ nĩgetha maithe tũhote gũthiĩ na ũgwendo ũgĩtũhete. Gĩtĩkĩre gũteithia ũmwe witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia gũkorwo twĩhandĩte wega, na tũrathima indo ici tũrarĩa nĩ ũndũ wa kũririkana gĩkuũ gĩaku kĩa mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũrũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Rĩu o mũndũ nĩ ekuoya element na mũndũ anyite na guoko nĩgetha tũrĩanĩre. Ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ mwaririkana Jehova Ngai arĩho na Jesũ na Roho na araika. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, nowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Tũnyitei o mũndũ mũgate, mũndũ nĩ anyite mũgate na guoko kwa ũrĩo. Nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa anyitirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ,
Uyu niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu. Ikagai uu nigetha mundirikanage. Na riu twaria mugate uyu thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru. Mwiri wa Jesu. Ninge aundu umwe irio ciarikia kurio akioya gikombe akiuga atiri gikombe giki nikio kia kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa. Ikagai uu hindi ciothe riria murikinyuagira nigetha mundirikanage. Na riu twanyua thakame ino ya Mwathani Jesu ya kirikaniro kiria kieru thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru. Mwathani ngumo na ugoci irogucokerera. Ni thengio Ngai ni tondu ni twarianira giathi kia muthenya wa umuthi. Ngai tukiririkana mawiko maku ona maundu maria twikire thiku icio 21 Ngai ni tuhoete thiku icio 21 ni twinyereketie ni twimite Ngai wakwa. Na ndakuhoya muthamaki wa muoyo toguo twambiriria na giathi kia muoyo waku Jesu ni ndakuhoya ututeithie Baba ona kuria guothe tuguthie Ngai tuhingure maitho ona tuhingure matũ na nigetha tukiuma tutikanoime njĩra-inĩ ciaku Jehova tugikinya ugwati-inĩ Roho waku agatuonagia ona tugikinya kuria twaguo ni tutagirwo ni guthie Roho waku agatuteithia ni wega Ngai iguru ria maundu mothe. Nakio giathi kiu twaria ona thakame yo twanyua na twaria mwiri waku Jesu irotuika cia kuhonia mĩĩrĩ itu. Kugikorwo kwina mundu uracakaya ahone riu thiini wa ritwa ria Jesu. Kugikorwo kwina mundu wina ihoru aninirwo ihoru riu thiini wa ritwa ria Jesu. Kugikorwo kwina mundu uthinite ngoro Mwathani athinurwo ngoro thiini wa ritwa ria Jesu. Twagucokeria ngatho na twakurathima. Rathima andu aku makiumagara ona makihunduka. Rathima andu aku Ngai ni makurutira gicunje kia mwaka uyu Ngai mweri uyu. Mwathani ndakuhoya mĩeri ĩno ĩngĩ yothe ĩtigarĩte tuonekanĩre no tũgitĩre kuma ũru-inĩ nĩ ũndũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani amũrathime na mũririkane hĩndĩ ya Januari nĩguo tũrutaga nginya maciaro maitũ ma mbere. Koguo mundu ndakae kugia mundu ukuriganirwo ati kwina maciaro ma mbere waguo ni kuruta thiini wa nyumba ya Ngai. Ngai aromurathima. Amen.